stesheni ya Inooro TV. Standing. Niwega muno, good morning o haria hothe uri, karibu sana thini wa tabarira ino itu ya muthenya wa muthia Inooro rucini haria hothe uri. Muthenya ni tariki 21 mweri uyu wa iri. Ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji, na nikio kama tugaga atiriri, Ngai ni mwega hindi ciothe, na hindi ciothe Ngai ni mwega, na tugacokeria Ngai ngatho ona kuhana uguo. Ndira andu makinegena kuria mitandao-ini makiuga ati maisha ni maritu, tukamera no Ngai ari o giti-ini, na tugukioka thirikari na andu makorwo makirora maundu macio megie horo wa indo gukikorwo cina thogora munene ri ni mekumathikiriria. No mautuma makiri ngatheti-ini, ngatheti ikirire ki, ngatheti iciikirire uteti ni muingi muno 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 muno. Ndirega kuna ngatheti hano u cieri Daily Nation na The Standard, uteti niguo muingi. Ngatheti ya Daily Nation ni kiuria iroria ya yeta uhoro uyu wayo itua ria mwaka wa 2022 niyo decision 2022, na ikoria kiuria kia riri niki ario wabici yacoka yakira mbica yake ni mbica ya Deputy President William Ruto. Nierega kuga ati ndari na kanya ga gucoka na thutha kana ga kugwa kana gutharenda. Nierega kuga uguo ati we no eguthie na mbere. Ngatheti kauga ati the Deputy President has gone rogue. Nikugeregia kwetha uria gutaura ciugo icio ndikana ni ukundeithia hu gucitaura. The Deputy President has gone rogue. Rogue nikugerenya nyuka. He is the leader of government business when the president is not available, but scarcely has he led any government agenda lately. Niwe wagide gukorwo agitongoria micemanio ya president atari guku bururi-ini, ora no ririkana hindi atigagirwo utongoria hindi president athiaga no kuma matigana ndari wira ari aruta kana kaheo arute hari utongoria wa bururi. Deputy President ngatheti roga akoragwo na namba 2 na niguo niwe namba 2 hari utongoria wa bururi. No umuthi uyu arahurana na thirikari iria akoretwo thini wayo kwa hinda ria miaka 5 akinyururagia maundu maria thirikari ino ikite, maria hingitie, maria tahingitie. Ngatheti gakiuria atiriri aragithi na mbere na kwamukira mushara wake niki ari Deputy President hado akiume. What are the moral logical explanations of his stay in office? Andu matiganite aria mamusapotaga na aria matamusapotaga ni mageretie o mundu kuheana itumi cia kiria hihi kiratuma Ruto akorwo ari wabici handu akorwo imete agikorwo ndarakiguana na munene wake. No tugakirometereire haria mweri 26 mweri wa 3 niguo aingio magakorwo makiumururuka nigetha magithie ciama iria mundu akiumbite. Ona ni gucoketio gukerwo giti kia Deputy President kigitiritwo ni gatiba, giti giake ni constitutional office, na ni kuri njira iria cia kweheria mundu giti-ini. Ona gutuika mabũrũri maria me democracy nene mundu agikora gathini ta gaka we ni kwehereheraga, no we ni mugitire ni wabici iria aikaragira. Turerwo hari iguru muthenya wa ira Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ni maracemanirie rucini maranyua cai kuria Tamarind Hotel kuria Mombasa, na kuratukana maracirire na riu mweterere ni mukuigua uhoro wa kunyitana kwao kwa Raila na Kalonzo. Kuratuka matigiti hanini muno haria heragwo mucere hwe mai magia na uiguano kana magia na ngwataniro. Kuratuka Kalonzo arorete kwa Azimio marikia kunywa cai kuu Mombasa ri o mundu arathire njira ciake gwika micemanio iria murona ikiritwo hau. Raila arathie Tononoka na Kalonzo arathie kundu gwitagwo Kadongo. Ngatheti ya The Standard iratura mubango uria wiho wa gatatu kiumia giki ni President Uhuru Kenyatta nia gakorwo akianirira undu turite wetereirwo muno. Kuna mucemanio munene muno gakorwo kuria Sagana uretwo Sagana 3. Ni etereirwo kwira andu kana kwira bururi ona ruriri niki moranithia na deputy wake William Ruto, na hi agitwire mundu wake ni Raila kana ni ati no kurerwo ni akaheana itumi chararuko cia niki moranithia na Ruto. Tweterere uhoro ucio kuma kuria Sagana hindi ya kiungano ya President Uhuru Kenyatta na atongoria matiganite akuma guku Gikuyu-ini.
Andũ Azimio marenda atirĩrĩ ku zone out regions kou nĩ gwitũ kou mũtikarũgamie tondũ nona nĩ ciama nyingĩ ciranyitana nĩgetha matikarĩane na magĩe na ũhotani-rĩ arĩa othe mekorwo maingĩrĩte thĩinĩ wa Azimio nĩ mekũrĩkanĩra nĩkũ mũndũ nĩkũ o kĩama gĩkũrũgamia mũndũ na nĩkũ gĩtangĩrũgamia nĩgetha matikae gũte nĩguo hau rũgongo Kalonzo nĩ araigire ngũcia nĩ aragwetire maũndũ marĩa angĩenda agĩkorwo nĩ mekũnyitana na Azimio kana gwĩkĩra Azimio nake Mũturi speaker wa bunge ya bũrũri araigire atĩrĩrĩ kwanja ngathĩti ya Nation nĩ yugĩte wega araiga atĩ kũnyitana kwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga nĩ political bad manners njugo nĩ kuga atĩa atĩ nĩ mũtugo mũũru wa kĩũteti nĩ kwaga mĩtugo kĩũteti kwaga mĩtugo ũndũ ũcio ũngĩ wĩ ngathĩti-inĩ nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ no arikana ndagĩtarĩ nĩ marekire surgery ya mbere gũkũ Kenya ya gũteithia mũndũrũme ũrarĩ na thĩna wa mandacũ rĩu nĩ tũrakĩrwo maũndũ marĩa maroragwo mũndũ ũtarĩ na mandacũ nĩgetha ateithĩke kana akorwo akĩoperatwo thĩinĩ wa theater na nĩ tũgũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ macio makĩroragwo nĩgetha mũndũ rũme ũtarĩ na kĩrĩa ekĩrwo nĩguo mũndũ ũtarahota ekĩrwo kĩrĩa yo ndanyita mũndũ mũngĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro yes twĩna Cecily Kariuki ararĩ minister wa maĩ nĩ aratigire wĩra akarũgame kaunti ya Nyandarua ta governor nĩguo ndarĩa thaa ĩmwe na nĩ thaa rĩa thaa igĩrĩ tũgũkorwo na Bishop Jane Kenyua tũgũkorwo tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro nĩ tũreharĩria ciana citũ nĩ gũkorwo ikĩhinga thukuru kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia mũgwanja tũkũgeria kwĩyũria eta mũtarani ciana citũ ingĩkarania atĩa mĩciĩ na aciari tũngĩkarania atĩa nacio nĩ maũndũ marĩkũ mekuo maritũ macenjetie tũgũkorwo gũikarania na ciana ici hĩndĩ ĩrĩa ciahinga thukuru 2248 nĩyo namba itũ ya SMS njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe good morning na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ngĩcokereria ndacokereria na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara good morning. Wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thirikari nĩ gũthamia arutwo arĩa mareka igeranio cia KCPE na KCSE kuma thukuru-inĩ 10 iria ihutĩtio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ cia Baringo na Elgeyo Marakwet. Commissioner wa Rift Valley Mohamed Maalim augĩte mũcemanio nĩ ũgũtabanio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩguo gũbanga ceceni iria arutwo aya megũtwarwo. Karo Kinyugo Mwaura nĩ na riboti ĩno. Nĩ thikũ ithatũ rĩu kuma tharĩkĩra ĩtabanio kũrĩ arutwo a cukuru wa TOT mwena wa Kerio Valley kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet marĩ mbathi-inĩ na arutani ao makiuma thabarĩ ya mathomo. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩno ĩrĩa yaguraririe arutani 13 arutwo erĩ na ndereba agĩkua hahũ nĩ ĩtambĩte cukuru imwe cikahingwo o rĩrĩ igeranio cia KCPE na KCSE cierekeire gwĩkwo mweri ũkĩte. Commissioner wa Rift Valley augĩte mũcemanio nĩ ũrarĩirio gũtabanio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩguo kũbanga ũrĩa magũthamia arutwo arĩa mareka igeranio nene kuma cukuru 10 iria cihutĩtio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. I've already initiated a meeting with the county commissioners, the Regional Security Intelligence Committee and education officials. On Thursday we'll have that meeting so that we put security measures and other logistical arrangements to make sure we have smooth running of the national examination. Commissioner ũyũ athiĩte na mbere na gũkindĩra mĩario ya minister wa ũgitĩri ya kuga atĩ ekinaĩ a ngero ta ici rĩu maigĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa imaramari na hinya ũrĩa wagĩrĩire nĩguo ũkũhũthĩrwo kũhũrana nao. What has happened to TOT secondary students is a very clear message that the banditry now are really announcing a war with the government. Ni kama kutangaza vita. And we want to tell them they will see the consequences. And these are fellows that we must categorize like any other criminal gang in this country. Nginyagia rĩu arutwo na arutani arĩa marĩ tharĩkĩra-inĩ ĩno nĩ mambĩtie kwamũkĩra motaro nĩguo kũhonia kĩmako kĩrĩa kĩamatũngire. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.
Nĩ wega mũno Karo Kinyugo Mwaura. Aciari nĩ moritio manyita itemi inenanene ũreri-inĩ wa ciana ciao na njĩra ya gũciarĩria na gũcithikĩrĩria ritana rĩrĩ gĩikio hĩndĩ ya kũhoera arutwo a kĩrathi gĩa kanana thukuru-inĩ wa Marĩira arĩa merekeire gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE. Aciari nĩ moritio magakoragwo na mahinda ma gũikara na ciana ciao handũ ha kwerekeria arimũ aiki wĩra wa ũreri. Menyaga ona kĩrĩa kĩmeciria-inĩ make, kĩrĩa arathugunda ona kĩrĩa arabanga, arĩa ũguo mena tũnyũmba twao, the sons of the house, the daughters of their rooms. It is not evil mũciari ona kũingĩra thĩinĩ wa rumu ĩyo wone ũrĩa ĩbangĩtwo na kĩrĩa kĩ thĩinĩ. Mĩtugo ndĩonekagĩra thĩinĩ wa thukuru, mĩtugo yonekaga ciana ciainũka ciathiĩ mũciĩ. Aciari nĩ matuĩkire very busy, ona rĩngĩ matikoragwo mena mathaa ma kũrora ciana ciao. No ithuĩ kiumia kĩa mbere twahingũra, wĩra witũ ũkoragwo wĩ wa kũiga ciana thĩ, tũgacigayana kũringana na age. O mwana o ciana cikerwo ũtũũro nĩ waku. Niĩ akwa ndĩmoyaga ngathiĩ nao kũrĩa ndĩrindaga wĩra. Ndutaga wĩra wa mĩako, ũguo korwo nĩ site nĩ rĩkota kuonia mwana ĩno nĩyo ĩtagwo wabici ya mwako. Okorwo nĩ kũrĩa tũgũraga indo tũgathiĩ tũkagũra hardware tũkanegotiate thogora. No nyende kwĩra aciari atĩ ũhoro wa kũrera mwana nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ tũrĩ ta aciari, na rĩrĩa tũrakorwo tũkĩrera ciana maita maingĩ nĩ tuonaga ciana irathira na mwarimũ, no ithuĩ ta aciari rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũrathiĩ tũkora hanini kana tũkagwa mathabu marĩa me maitũ, tũkaga kũruta wĩra ũrĩa wĩ witũ, especially rĩrĩa ciana cioka for the holidays kana rĩrĩa mahinga cukuru ciumia cigana kana mweri ũmwe. Nĩ ire ingĩhoya aciari rĩrĩa ciana ciao cioka mĩciĩ-inĩ makorwo mamaigĩire activities iria mabataire gwĩka. Ndũgakorwo mũciĩ ũmagara gũthiĩ gwetha ũgatigĩra mwana waku thimũ, ũkamũtigĩra ikarage nayo, ũkamũtigĩra TV ĩrĩ mwarimũ wake, ona kana ũkamũtiga ũtarĩ ũndũ wa mwĩra ekage. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria erĩte mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria aikie ngono mũteti Stanley Livondo nĩ ũndũ wa mũtuhũko wake mwena wa Thika. Akenya matiganĩte nĩ metĩkĩranĩtie atĩ mĩario ya Livondo yetĩkĩrio ĩthiĩ na mbere ĩgũkorwo ĩkĩerekeria bũrũri irima-inĩ kwĩruta gũgakorwo arĩ kũritũ. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũratũmenyithia icio makĩria. Mũcemanio-inĩ wa kũnyita ũgeni mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria ũrĩa ũraikarĩte Dubai kwa ihinda rĩa makĩria ma thikũ igana rĩmwe akĩamũkĩra ũrigitani thutha wa gũcinwo magũrũ nĩ macini ya kũgandũra mĩkiha, nĩho mĩario ya mũteti Stanley Livondo ĩratuhũkĩirwo thutha wa Kuria kũmũhoera kanya arĩrie mũingĩ. Kuria augĩte atĩ ona angĩkorwo ndararĩ na ũhoti wa gwathĩrĩria atongoria kĩrĩa mekuga, akuĩte mũrigo wa Livondo tondũ mũcemanio ũrarĩ wake, na akĩenda rũhonge rwa ũthuthuria rũikie Livondo ngono na kũmũhingũrĩra thitango. Mũnini wa president na mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga manyitĩrĩire atĩ mĩario ta ĩno ĩna ũhoti wa kũhagũrania thayũ wa bũrũri. Inawezekana, si inawezekana? Hii ndio sababu tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Ni jambo zuri na la kupendeza ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. That is our mission, so that we can unite. Ngwatanĩro ya thũrimi ya gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ kiumia gĩthiru nĩ ĩrorotire nenda cia ũkinyanĩria ta kũrĩa irumi na mĩario ĩngĩcogera ngũĩ iratambĩrio, na mũthia-inĩ ikinya iromu rĩa kũgiria waganu ũyũ rĩarega gũtacũkio bũrũri no ũgacaya. Nahimiza wananchi wa Kenya na vyombo vyote ambavyo vinahusika na uchaguzi tutumie njia yoyote ile ambayo tutapunguza mambo ya kuchocheana na kuchochea fujo. Hata kama ni mwaka wa uchaguzi, sharti tuweze kupiga kura hizo kwa hali ya amani. We all ask everyone, those who are prepared for war, drop your guns, drop your arrows, drop your weaponry, use the weapon of love and bring about caring communities where we will walk that morning of the 9th of August to place our choice without intimidation, bila kuogopa
au kuogopesha wengine. Komishoni ya urumwe na uiguano yugite guikara githurimaga kiharo kia uteti na thutha wa ciumia igiri kaheana riboti yayo. No magego ma komishoni ino mationekete ta meururu thutha wa ateti aria manyitwo na mahitia maya kwaga gutacukirio makinya mangihũthĩrwo ta gĩthomo na makiria ikoretwo ikiorotwo ni kwirwo iyuragia rucamio rwayo na kimenyano. Now what we are doing is to monitor hate speech in social media. The risk factors that we are considering in this picture is a history of election-related violence. Kwa sisi tunataka tuwe na kura ya amani because Kenya as a country has to move on after 9th of August 2022. Njokanĩrio ya mĩeri ĩno yũkĩtio na mbere ya komishoni ya ithurano yanĩrĩire kĩambĩrĩria kĩa mĩhang'o ya kambeni iria kũringana na karenda ya ABC ciagĩrĩire kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri wa gatano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Ni wega muno Wanjikũ wa Kimani ni ngwenda twamba tuikirie na tugicokeria ni kumenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa kambeni cia Ruto ekuria Meru ũndũ ũmwe na cia Raila Odinga ekuria mwena wa Mombatha. Icio tukumenyithia twacokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya. Kwase ya mwana wene ere atuma mwaki wakane kwase ya mwana wene tumaga mwaki ohore Mankus acokete na ndereti mwaki problem ere twena thini wa ihiko nyingi ni arume kuhikania matari maragimara wira wa mundu rume ni guthondeka kugo warĩkia kũrehe mũtumia nyũmba wagĩrĩirwo nĩ kũmũthondeka acenjie ũrĩa arokire ahana. Menya maingĩ megiĩ gwakĩrĩria mwaki wa wendo. Mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩ tũkĩhikania nĩ twendanĩte mũno twagĩa mwana wa mbere wendo ũgĩthira twagĩa wa kerĩ wendo ũgĩthiĩ fridge twagĩa wa gatatũ wendo ũgĩthiĩ deep freezer. Ingĩra view sasa wĩonere motaro ma Mankus. Tarua kekura mũndũ ũkĩra haha maĩ-inĩ mayarĩ thirikari itũ kaĩmĩtakĩrikwo nĩ tha tũrũgamĩra jua kaicaki thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Index ya Kenya tũteaga watho ndũgetigĩre Mathare nĩkuo kwĩna the best doctors Kenya yothe. Ũguo Mathare no ya Mathare wananchi tuge